Kweheria kwa igoti rĩa mahũa marĩa mendagio Rũraya rĩrĩa rĩrarĩ rĩa gĩcunjĩ kĩa 8% gũgũkorwo na ũguni mũnene makĩria kũrĩ mabũrũri ma Afrika irathĩro ta Kenya, Rwanda, Ethiopia, Tanzania na Uganda marĩa marĩ thoko nene ya mahũa Ngeretha. Akĩanĩrĩra itua rĩrĩ, komishona wa wonjoria wa Ngeretha gĩtarũ-inĩ kĩa Africa John Humphrey augĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa gũkindĩra ũiguithanio wa kĩwonjoria gatagatĩ ga Kenya na Ngeretha ũrĩa wekĩrirwo kĩrore mwaka-inĩ wa 2020 na ũkũhonokeria Kenya kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.5. Watho ũyũ ũkũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 2 gũtekũmakania kana mahũa maya mauma bũrũri-inĩ nĩ marĩhetũkagĩrio mabũrũri mangĩ mbere ya makinyĩte Ngeretha. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mendagia mũigana mũnene wa mahũa nja wa bũrũri, na mwaka-inĩ wa 2022 harĩ thĩ yothe Kenya yanyitĩrĩire namba 4. Mwaka mũhĩtũku Kenya yathũkũmire birioni 73 kumana na wendia wa mahũa Rũraya, ona gũtuĩka baita ĩno nĩ yatirũkire na birioni 30 kuma birioni 104 iria ciathũkũmĩtwo mwaka wa 2022. Kũgwa gwa baita ĩno gũgĩkuruhanio na gũikũrũka thĩ kwa mũigana wa mahũa marĩa mendirio Rũraya kuma kũrĩ tani 200 nginya tani 116. Kweherio kwa igoti rĩrĩ gũkĩrĩgĩrĩrwo kũhũra njeki thũgũrĩ ya mahũa na kwambatĩria mũigana wa mũrigo wa mahũa ũrĩa ũtũmagwo Ngeretha. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.